Igongona-inĩ rĩa kũrugũria mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩgwathĩrĩria komishoni ya kũrũa na ungumania ũrĩa ĩkũng'ethanĩra na wanangi wa indo cia mũingĩ na ũhũthĩri mũũru wa wabici cia thirikari ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 yũkĩte, nĩho arũgamĩrĩria wabici itiganĩte iria cihetwo wĩigĩrĩrĩki wa kũhũrana na ndamathi ĩno citarĩirie ikĩro cia harĩa waganu ũyũ ũkinyĩte na hathara ĩrĩa ũrarehera bũrũri. The probability that these thieves are sitting in your congregation is very high. Because if we are 86% Christian and we are also 86% corrupt, guess who is stealing? So if that political culture of bribery and token is not going to end in this country, please don't make noise saying our politicians are corrupt. The politicians are a product of the society. While we respect and uphold the independence of each agency in executing its mandate, it is our unity of purpose that will ultimately turn the tide against corruption. No muthurimi wa mathabu ma mũingĩ ndagĩtarĩ Nancy Gathũngũ nĩwe ũcorete mbica theratheru ya ũriku wa ungumania bũrũri-inĩ. Mahũthĩro ma mwaka wa kĩgĩna wa 2021-2022 ũrĩa ofici yake ĩrĩkĩtie gũthũrima makĩria ma ciringi birioni 650 ciorĩire ungumania-inĩ na ũhũthĩri-inĩ mũũru wa wabici cia mũingĩ. Ciringi birioni 5.8 nĩ mahũthĩro ma thirikari marĩa matarĩ na ũira, mathirĩ ma mawĩra marutirwo na matiarĩhirwo nĩ ciringi birioni 504 na tabarĩra ciatigĩirwo gatagatĩ nĩ ciringi birioni 150 gatagatĩ-inĩ ka mĩanya ĩngĩ ya kũrĩa mbeca cia mũingĩ ciorĩire. We have flagged out public procurement as one of the most vulnerable areas to corruption. We have raised concerns over uncompetitive procurement practices, irregular variations, and termination of contracts which lead to legal suits and penalties, thereby occasioning further losses to the public. Nyabara wa ndudu ya maminista augĩte atĩ thirikari ĩratindĩka watho wa kũgiria maabitha a ũtungata wa mũingĩ kũhũra thũgũrĩ o yothe na thirikari na wĩrĩgĩrĩirwo kũnyihia ikĩro cia ungumania makĩria wa kuongerera bajeti cia tabarĩra nĩguo andũ kĩũmbe magayane mbeca cia igũrũ. No mawatho merĩ marĩa maratindĩkwo nĩ ambunge Peter Kaluma na Geoffrey Ruku, Mudavadi anyitĩrĩire atĩ megũcokia na thutha ũhotani ũrĩa ũkinyanĩirio wa kũrũa na ungumania. Watho wa Kaluma ũrendekithia mũndũ wĩna cira wa ungumania etĩkagĩrio kũhũranĩra kana kwamũrwo ũtungata-inĩ wa mũingĩ. Wa Ruku ũrenda mũndũ wahutania na ciĩko cia ungumania ofici-inĩ ehera, waganu wake ndũkamumage na thutha na mũrigo ũgakuithio ũrĩa warigithatha ofici ĩyo. I kindly request the two members of parliament to consider withdrawing their bills. We must remember that we can only defeat corruption if we stand together in unity of purpose and effort. EACC yugĩte atĩ mawatho na mĩtaratara ĩno nĩ wathi wayo mwerũ mbara-inĩ ya ungumania na ĩranyitĩrĩra atĩ ĩna ũmĩrĩru wa gũkunderia waganu wa ungumania rita rĩrĩ angĩkorwo ciugo cia President William Ruto cia atĩ ekũhũthĩra njĩra ciothe kũrũa na ungumania na kũgitĩra indo cia mũingĩ nĩ cikũrũmĩrĩrwo nĩ ciĩko. We want to also amend the law that when we give prescription, we should be given powers to make sure that those organizations or department or ministries implement our recommendation. If they fail, we can take punitive action against them. Nairobi City County official who earns a meager 20,000 shillings but who has assets worth 700 million. How does one possibly make that? I am a bishop and I believe in miracles. But that's more than what Jesus did. EACC ĩratambũrũkĩria Akenya othe guoko manyite itemi mbara-inĩ ya kũrũa na ungumania ĩkĩnyitĩrĩra atĩ o mũndũ ena itemi rĩake tondũ ĩno ti thabarĩ ya mũndũ ũmwe ĩrĩa ĩthiagĩrwo gũtuka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.